Mamwe maria tuguthagathagiire mutamburuko-ini wa mohoro. Nie president wa athurire. Nie la president wa athurire tigiti uyu. Na inyue mwathurire President William Ruto tondu Rigathi wa Gachagua ari hau. Ini wa President Rigathi Gachagua kwagira kiene mibango ya bunge ya kumuhagura kuma giturwa-ini giake, akimoria mekirire hinya wao hari guthondeka mawatho thiini wa bunge ma kuguna Wanjiku. Kihana ihoru kugumira aikari a itura ria Keng'ombe mwena wa Kitengela thutha wa mundurume umwe kuraga mutumia wake na njira ya kumuthecanga muthenya barigici kumana na kiria kurerekana ni ngucanio cia kimucii. Kenya ikiro itiganite kwiyumiria nyanjara-ini itiganite cia nyamu guku bururi-ini umuthi thutha wa thirikari kwanirira kanya ka andu kuingira nyanjara-ini ici hatari marĩhi oro mothe arĩ ta njĩra ya gũkũngũĩra muthi wa ũrũmwe wa mabũrũri wa ũgendi. Nacemania na Reverend Mary Mambo, mutumia wa miaka 75 ũrĩa wehothire agĩtiga wĩra wake na kwendia indo ciake nĩguo agatungatĩre andũ arĩa magũmĩirwo nĩ ũkĩa itũra-inĩ rĩa mũkuru gwa Sinai gũkũ Nairobi. Macio no matemo tuli na riboti cio na njira njithiranu mwiroreri wa Kameme TV hwaini wa umuthi. Ritwa riakwa ni Kimani wa Ngonjiri na tugukorwo na wagaki wa Muthoni ari muthathauri na njira ya ciiko. Tukwambiriria na ici ciegie uteti. Munini wa President Rigathi Gachagua ni oritie aria maramubangira njama ya kumuhagura mamuhe kanya ka miaka 3 iria itigarite ikereka-ini ria mbere ria thirikari ya Kenya Kwanza, akiuga we ndari na thina na president age ka mutunyukithia giturwa giki githurano-ini kia mwaka wa 2027. na riboti ya kuhingura mutamburuko tuhariirio ni Mwaura wa Ndung'u. Mimi naambia hawa icera-ini riake kaunti-ini ithatu gicigo-ini kia Mount Kenya, munini wa president abikite thabari kaunti-ini cia Kirinyaga, Embu na Meru. Icera ria Gachagua riria riukite riria obanirwo ni ambunge aria marongania thaini cia kumuhagura. Rigathi ari kaunti-ini ya Kirinyaga gicigo-ini kia Mwea acorete mbica ya mundu utarauna kona umuthi akierekeria ndumiri yake kuri president king'ang'a-ini. Nie ndathurirwo ni andu a Kenya. Nie president wa athurire. Nie la president wa athurire tigiti uyu. Na inyue mwathurire President William Ruto tondu Rigathi wa Gachagua ari hau. Okore Rigathi wa Gachagua na ari hau mutinga muthurire. Rehoroma. Rigathi oho akioneka kuburania ndari na itanya riothe ria kugarura matua ma president magwetha munini ungi wake kungikinya hau githurano-ini kia mwaka wa 2027. Mĩario ĩno ĩgĩũka thikũ ĩmwe kuma gĩkundi kia atumia ateti kia G7 kiendekithia gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru ukorwo ari mwagĩrĩru kũiyũkia ithenya rĩu 2027. Na njugi atiriri nie ndikwenderio guoya na ona ningĩheo ndigĩgũra. Maranjĩraga atĩ manyererie guoya atĩ risaini no mwĩtĩkĩre. Niĩ ndaheirwo wĩra nĩ andũ a Kenya. Ndaheirwo wĩra nĩ andũ a kĩ? Mũndũ ũraigua nĩhĩtĩtie oke athitange kũrĩ andũ arĩa maheire kura. Nĩguo inyuĩ kwĩ mahĩtia mwĩnjĩkĩte kũmwagĩrĩria nĩ mahĩtia, kuga andũ aitũ matige tũbutwo mawĩra nĩ mahĩtia. Ambunge aria marĩ kambĩ-inĩ ya Rigathi na aria mauma hamwe maugĩte ona gũtuĩka kũrĩ na gĩcunjĩ kĩnene kĩa ambunge kuma gĩcigo gĩkĩ marahurutĩra kũhagũrwo gwa Gachagua o matikamũtirika ona magucĩrĩrio na mahaki. Agĩa gathĩna nĩ mũtumia nĩ kũingata ũingataga, ithe mũtikaraga thĩ mũkarĩrĩria
koguo turenda kuhoya munene witu agikohe kaundu maikare thi na Rigiji mariririe hero ithuothe Gikuyu twi thutha wa Rigiji. Sisi mambo ya Waiguru hatutaki yenye analeta hapa. Kwe andu marahetwo tunyamu tunini magathie kuga ati kirima ni kigayukanu no nie guku ria ndona kirima kisawa na inywe mwe thutha wa Rigiji. Kuhagurwo kwa munini wa president kuria riu kuete mwerekera mweru wa gukuruhanio kwa athiriti ake na kubanga mirurungano ya Gen Z ni kionereria kia uria president na munini wake mathiete ona mbere kuraihaniriria kuona DCI nendekithitie aria magwetanitio na njama iyo mahingũrĩrwo thitango. Kiumia giukite maitho mothe makerekerio bunge-ini kuona kana keri mutaratara uyu ni ugatemanio. Rigathi akuruhanitio na kuhunjia uteti wa icigo kwagira thirikari gitio gwata kurekereria maundu macirĩre ndudu-ini ya maminista kuri muingi ona honge itabatie kiwatho wa thiri cia thirikari ona gukuruhanio na mirurungano ya Gen Z. Ndereti ino yukite minister wa ugitiri wa thiini Kithure Kindiki augite wabici yake ina wira wa athagani a mirurungano ya mweri wa gatandatu gutetia watho wa kigina mwaka-ini uyu. Walitaka wapiganishe mimi na Kindiki, wapiganishe Kindiki na Ndende, wapiganishe na Waiguru. Sisi hapana wajinga, sisi ni watu werevu. Hii maneno tuliona wakati ya Rais Moi ya kupiganisha watu, hii ni mambo tumezoea, lakini tumechanuka. Mwanini wake mutongoria wake makia DAP Eugene Wamalwa augite ni makarugama na Gachagua wona mũmbunge wa Kimilili Didmas Baraza atwarendekithia ria kumuhagura bunge-ini. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Mwaura wa Ndung'u. Hata kama umekuwa rafiki na tugiikara harĩ riboti iyo igimainie na uteti uyu wa kuhagura Gachagua ni ati gicigo kia Mount Kenya kiaya gukorwo kiri ihinda-ini ria kuriha thogora wa matua ma kiuteti maria makinyanĩirio ni atongoria hindi ya githurano kinene kia mwaka wa 2022. Ataramu wa maundu ma kiuteti maugite ati gukorwo kirima getiathikiriirie uria wari president wa hau gabere Uhuru Kenyatta na gucoka kuingira githurano-ini hatari na kiama gia kiuteti gutigite murigo munene wa atongoria kugeria gukunika uigirĩrĩki wa mahitia macio. Mimi naambia hawa gitaro kia Mount Kenya kiri gatagati-ini ka uteti uratheruka na gathiro mundu ka uteti uyu ni njamire iratindikwo ya kuhagura munini wa president Rigathi Gachagua na amwe aria maratindika mubango uyu ni atongoria kuma Mount Kenya. Wasiharibu hii Kenya. No uteti uyu utigite ciuria citiganite cia kiuteti cikiyumiria gukionekana ta Mount Kenya yahuhire coro na mwena uria mwarie na kuri na kiuria gia kana ni ihinda rikinyite kirima kirariha thogora wa mamwe ma matua maria matuirwo ni atongoria hindi ya githurano kinene kia mwaka wa 2022. Ni thogora turaribo wa Mount Kenya region ni undu wa kwaga kuthikiriria andu aria mari maitiririe maguta na aria mari mabeto muthegi na no Uhuru wa Kenyatta. Na tukimwita ciugo nyingi muno ure wari kuo His Excellency Uhuru Kenyatta. Na nie ninde muhete gitio muno tondu ni atwirire ni tukarira na riu rituririte. Na nikio raigwo mundu arugama akauga ni mari ni oheirwo ni Uhuru ni oheirwo ni Ngina. Kuga mundu ni akue kamurigo gake. Gicigo kia Mount Kenya ni kianyitire itemi rinene muno hari guthura thirikari ya Kenya Kwanza ona gutuika ihinda-ini riri kirima kironekana ta gikoretwo gigiciria keri wigie gukorwo thiini wa thirikari ino undu uria ucungiriirie nginyagia ngayukano ya atongoria na ataramu wa maundu ma kiuteti maugite ati mugayukano uyu waya gukorwo ni atongoria maremetwo ni gukua uigirĩrĩki wa mahitia ma kiuteti maria mekirwo na uguo gutogotia uteti kirima-ini. Na andu aria mari aingi thiini wa irumini makaigua thoni kumukania undu ucio makageria kwihitha monero utakugweteka. Wona twetikira mundu agitwa Rigathi Gachagua atuika impeached. Ithui Mount Kenya region ithui atuika impeached. Those who are trying to swing a narrative to mean that when we impeach the deputy president, we will have impeached Mount Kenya region. That is not true. Thogora ũngĩ ũrĩa kĩrĩma kĩronekana ta kĩrarĩha nĩ wa kũingĩra thirikari-inĩ hatarĩ na kĩama gĩa kĩũteti. Athomi a maũndũ ma kĩũteti makiuga atĩ kwaya gũkorwo Rigathi nĩonete bata wa gũkorwo na kĩama gĩa kĩrĩma na akanjĩrĩria kwarĩra mĩtaratara ya gũcokanĩrĩria mũingĩ, ũndũ ũrĩa ũrahana ta ũratheca atongoria angĩ a kĩũteti arĩa maretha njĩra ya kuhoria Gachagua na uguo kugeria kumuhagura. Riu ithui andu a Central andu a Kirima ni twahikirio tukihikio UDA na tugitikira tugithii ithuothe kou ni twabubire Sorona kuria kwarie na kuga Sorona kuria kwari ni kuga ati Mr. William Ruto ona ke appoint mundu agitwa Rigathi
nĩ arĩ o the end game. Ihinda-inĩ rĩrĩ ũteti wa kũhagũra Gachagua ũthiĩte na mbere na gũcaca, gũkĩrĩkana atĩ kũrĩ na mũbango wa gũtengemania mũtaratara ũcio bunge-inĩ kiumia gĩũkĩte, ona gũtuĩka kũrĩ na mũcemanio ũrerĩkana ũbangĩtwo kũhanĩka wa president na bunge ya Kenya Kwanza mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩũkĩte, no nĩ kũronekana ta bunge arĩa maratindĩka njama ĩno manjĩtie kũingĩria heho ya angĩkorwo matikahota kũmũhagũra nĩ atĩa gũgathiĩ. If the deputy president will survive this impeachment, he will be more powerful than ever. And he may foolhardy behave as if now he has reformed, but waiting for an opportunity time to rise. And when he will rise, I think we will not survive. Na angĩkorwo Gachagua no age kũhagũrwo, ambunge ya kuma Mount Kenya arĩa maranyita mbaru mũbango ũyũ no mekore makĩrĩha ona thogora mũnene kĩũteti. I think our sympathy will be to our foot soldiers from Mount Kenya region. Ona ambunge arĩa ma Mount Kenya region mara support impeachment ya Rigathi wa Gachagua. Iyo acio nĩ thũ citũ, nĩ thũ cia rũrĩrĩ. Amwe a ataaramu wa maũndũ ma kĩũteti maugĩte atĩ Gachagua nĩ abatiĩ nĩ gũthimwo ũriku wa ndereti ĩno ya kũmũhagũra, na ngĩona atĩ ĩrakinyanĩra ũndũ ĩngĩmũthecithia nja. Amwe mageciria atĩ no eyeherie oro gabere nĩguo eyeheranie na ndaka ĩrĩa angĩhakwo nĩ kũhagũrwo, ĩrĩa ĩngĩgirĩrĩria ndakanarũgame gĩturwa kĩngĩ gĩa kĩũteti matukũ-inĩ magũka. No angĩ nao maugĩte atĩ Gachagua abatiĩ nĩ kwĩyũmia eterere kuongithia kĩrĩa gĩgũciarwo. Choice yake no ĩmwe kana igĩrĩ. Aikaranie na Ruto ya mũthenya ũrĩa Ruto akoera running igũkĩ 2027. Wa kerĩ andĩke marũa uge nĩ auma. Deputy President agwo nĩ kũresign atĩ nĩguo kana kwehera gĩtĩ-inĩ nĩguo atĩ nĩguo political career yake ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. We will impeach their son Geoffrey Rigathi Gachagua, but we will support his replacement from the same region. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Na tũgĩtigana na icio ciĩgiĩ ũteti rĩu reke tũmũrĩke riboti ĩngĩ ĩrĩ haha ya kĩeha. Aikari a itũũra rĩa Kĩang'ombe mwena wa Kitengela kaunti-inĩ ya Kajiado matigĩtwo na hahũ na kĩmako kĩingĩ thutha wa mũndũrũme ũmwe kũraga mũtumia wake wa mĩaka 7 na njĩra ya kũmũthecanga na thutha ũcio gũcoka gwethara. Kũrerĩkana gĩko gĩkĩ kĩracũngĩrĩirio nĩ ngucanio ya kĩmũciĩ gatagatĩ ka erĩ aya, ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Francis Mwangi. Kĩeha na ihoru nĩ igomeire aikari a itũũra rĩa Kĩang'ombe mwena wa Kitengela thutha wa mũndũrũme kũraga mũtumia wake na njĩra ya kũmũthecanga mũthenya barigici kumana na kĩrĩa kĩrerĩkana nĩ ngucanio ya kĩmũciĩ. Kũrerĩkana erĩ aya makoretwo magĩikara hamwe kwa ihinda rĩa mĩaka 7 mbere ya ngero ĩno ĩtabanĩtio maitho-inĩ ma mwarĩ wao wa mĩaka 7. Thĩinĩ wa nyũmba ĩrĩa maikaraga kĩrĩa gĩtigĩtwo no thakame ya ũndũ ũmwe na indo cia nyũmba iharaganĩte gĩkĩarĩ kĩonereria kĩa njokanĩrĩro ĩrĩa ĩrarĩ nyũmba-inĩ ĩno gatagatĩ-inĩ ka aya erĩ. Kũringana na ikari igeri rĩao rĩa kũhonokia mũtumia ũyũ rĩtinakinyanĩra, kuona magĩkinya nyũmba-inĩ ĩno mũtumia ũyũ nĩ arakoretwo akua nake mwĩkũĩrwo agethara. Nikapigia sistake Karo akaniambia yeye sasa amefungua kazi, lakini anatumanisha brada yake mdogo akucha tumshughulikie tumpeleke hosi yoyote hapo atakaramika. Harakati wenye brada yake alifika pia akamuitanisha Ibo, mimi nikamwambia aje, enda ulete motorbike. Akaenda kuleta motorbike. Kũringana na mũthuthuria wa mĩĩrĩ mwena ũyũ Peter Ndegwa, mũtumia ũyũ arakuire kumana na kura thakame makĩria, akiuga ararĩ na nguraro ngoro-inĩ yake na ciĩga-inĩ ingĩ cia thĩinĩ. She has been stabbed twice and incised twice, that is incisive wounds and stab wounds, 2 of each. But one is one which is fatal, one which is gone through the left breast up to the heart, and there's a lot of bleeding inside. So, cause of death, loss of blood internally. Kũringana na Christopher Mathenge ũrĩa nĩ ithe wa mũkui, mwarĩ nĩ arakoretwo akĩmwĩra ũrĩa marakoretwo na ngucanio na mũthuri we kwa ihinda na matirĩ mahota kuona kĩhonia gĩa thĩna ũyũ. Karĩte mũirĩtu ũcio wako mĩaka 7, ũguo ndĩramoete tarĩ ciana ciakwa
na nĩ andũ ndĩrendete na ngoro yakwa yothe. No tũmaũndũ tũrĩa tumagĩrĩra na nĩ ndĩrahotaga kwaranĩria nao na maũndũ macio magagĩthira, na ndamahũrĩra thimũ makanjĩra ndeto ĩyo yothe nĩrĩkĩtie gũthira. Ũguo na gĩkuũ gĩkĩ ndinakĩmenya kĩronekire na ihenya ũguo nĩkĩ. Riu family no nĩ ũrĩtie honge cia ũthuthuria gũteng'eria ũthuthuria wao na gũikia ngono mwĩkũĩrwo ũyũ. Mwena-inĩ wake akĩaria na njĩra ya thimo mũnene wa borithi wa Isinya Patrick Manyasi augĩte nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya gwethana na mwĩkũĩrwo ũyũ. Ihinda-inĩ rĩu nĩ ũrĩtie mũingĩ gwetha njĩra ingĩ cia gũtuithania ngucanio ciao cia kĩmũciĩ handũ wa njũkanĩrĩro ta ici. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Riboti yake hana nĩ tũgũkĩhoya thayũ mũingĩ kũrĩ bamĩrĩ arĩa magĩkuĩrĩirwo. Reke rĩu twambe tũikĩrie oro hanini mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ tũgũcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coo. Upendo huvumilia, upendo hufadhili. Hauna wivu, haujisifu, wala hauna kiburi. Upendo hauji kwa masharti, bali hukusudia kutoa tu, wala sio kuchukua. Kupata upendo kama sikiza tune yako, dial *811 *621 hash. Jambo Kenya. This is Glenn Washington. I will be performing live for you and yours with my band at the Africa Bound Reggae Summer Fest 2024 and Shashamane International 40th anniversary. Brought to you by Shashamane International at the KICC ground on Saturday, October 19th, hosted by QT, Lisa, and Zendi Imbo. Tuane Bambai, sing, I see you soon. Rastafari bless each and every one. Oh, Beulah land, sweet Beulah land, that's where I'm gonna be. Oh, Kenya land, sweet Kenya land, that's where we all will be. Yeah, man. Ĩĩ no wende andũ arĩa makũrigicĩirie, arata hamwe na famĩlĩ yaku mũikarage na thayũ na mũkenete. Nyitanagĩra naniĩ Ngugi wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership, koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩĩgu. Oro mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Ũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate, o mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake, angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku, nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wĩbange. Nĩtwacokereria thĩinĩ wa itĩna rĩrĩ rĩa kerĩ rĩa mũtambũrũko wa mohoro, na rĩu reke tũmũrĩke riboti ĩngĩ haha. Thĩ yothe ĩgĩkũngũagĩra mũthĩ wa ũgendi, Akenya matinatigwo na thutha kũrĩa magana mao meyumĩririe gũcera ndĩa-inĩ cia nyamũ gũkũ bũrũri-inĩ hatarĩ marĩhi. Namba nene yao nĩ makenereire ikinya rĩa thirikari kũmehereria marĩhi, ona kũhanora ũguo makĩenda mĩthenya ta ĩno yongererwo. Ũũ nĩguo gwatinda rũriĩ-inĩ rwa nyamũ rwa Nairobi, mũhatĩkano wa andũ ũkĩambĩrĩria mathaa-inĩ ma rũcinĩ. Ũmũthĩ thĩ yothe ĩgĩkũngũĩra mũthĩ wa ũgendi, thirikari ĩrarutĩte mweke ũyũ kũrĩ Akenya guothe bũrũri-inĩ
gucera ndie-inĩ cia nyamũ hatarĩ marĩhi. Wĩingĩ wa andũ arĩ kĩonereria kĩa ũrĩa Akenya maranyoteire mweke ũyũ. Sitosahau Septemba 28 Jumamosi, yani imependeza sana. Kũringana na mũnini wa mũrũgamĩrĩri rũriĩ-inĩ rũrũ rwa Nairobi, Mũraya Gĩthĩnji, kũrĩ icigo ithatũ kũrĩa Akenya megwĩtĩkagĩrio kũingĩra ũmũthĩ. Twĩna Nairobi Safari Walk, twĩna Nairobi Animal Orphanage na twĩna Nairobi National Park. Nairobi Animal Orphanage na Nairobi Safari Walk nĩ kũndũ gũceragwo na magũrũ. Nĩ kuga atĩ ũngĩkorwo ũkĩte na matatũ kana taxi kana ngari yaku ũkũmĩtiga parking na ũhote gũcera kũu na magũrũ. Ako nĩ kũingĩra park nĩ ũgũbatara ũkorwo wĩna ngari. Hakika kwenda huku kwa game park inaonekana ni ngumu kidogo bila kama una gari, kwa sababu kule kuna wanyama hatarishi. Ina maana kwamba ukienda kwa miguu huenda wakakuvamia. Kwa hiyo tunaenda kwa wanyama ambao angalau wamefungiwa, na hiyo inakuwa ni salama zaidi kati yetu na wanyama. Kuma mĩhĩrĩga ya nyamũ arĩa megwĩkinyĩtie gũkũ matinahithĩrĩra gĩkeno kĩao magĩtarĩria maũndũ marĩa meyoneire. Tumeona wanyama wengi sana, watoto wamefurahia. Mimi hata nilikuwa sijamuona chui moja kwa moja live, lakini nimefurahi kwamba nimemuona simba, nimemuona kobe, nimeona tausi, nimeona wanyama wengi sana. Pia nimeweza kujifunza mengi. Kwa mfano nimeona nungunungu ana weight ya 30 kgs. Kwa hiyo nimejifunza mengi sana. Ona gũtuĩka mũthenya ũyũ ũrongoreirie mũno kũhũra njeki ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ, Akenya aingĩ maugĩte mũthenya ũmwe tu ti mũigano gũkenerera ũthaka ũyũ. Nafikiri kama wanaweza kuweka kama labda baada ya miezi mitatu waweke kama siku moja baada ya miezi mitatu itakuwa bora zaidi, na nadhani pia itawapa Wakenya fursa kuweza kufurahia rasilimali zao. Ithuĩ ta KWS twĩna gĩkeno mũno kana nĩ tũkenaga mũno rĩrĩa tuonete cukuru irehete ciana kana aciari marehete ciana, tondũ acio nĩo agitĩri a nyamũ ici thikũ iria iroka. Kũringana na Mũraya, Akenya nĩ manyihĩirio marĩhi ma kũingĩra rũriĩ-inĩ rũrũ nĩguo kũmahotithia gũcera maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka. Kũingĩra National Park ya Nairobi nĩ ciringi 430 harĩ mũndũ mũgima Mũkenya. Kũingĩra Safari Walk na Orphanage nĩ ciringi 230 harĩ mũndũ mũgima Mũkenya. Mwana nĩ ciringi 125. Na tũĩ na nĩtũretĩkia thogora ũcio nĩ thogora ũngĩiganĩra mũhuko wa Mũkenya. Ona kũhanĩra ũguo, angĩ ta Anthony Kenywa, ũmwe wa matereba arĩa marehaga agendi rũriĩ-inĩ rũrũ, nĩ matarĩirie ũrĩa mathogora maya makoretwo makĩmahatĩrĩria. Ũkorwo raingĩra na ndereba aingĩraga ararĩhĩra ngari arabu akacoka akerĩra, na ndirauga atĩ no wĩrĩra maita matatũ kana mana, tondũ no ũkorwo wĩna flow ya kũingĩra na short trips cia kũingĩra game drive. Tumeraga ũkĩrĩhia mũgeni nĩ wega ũgekĩra ona ithabu rĩaku ho, ũkaririkania mũgeni nĩ ũramũrĩhĩra na nĩ ũrerĩhĩra na ũkarĩhĩra ngari, nĩguo wakinya haha ndigakorwo na ũritũ mwena waku. Mweke ta ũyũ ũkaga rita rĩmwe harĩ o mwaka, na kũrĩ Akenya aingĩ ti kũiganu kwĩrorera maũndũ marĩa mothe mũndũ angĩenda mũthenya ũmwe, makĩhoya thirikari kuongerera thikũ ici ituĩke 3 kana 4 harĩ o mwaka. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma rũriĩ-inĩ rwa nyamũ rwa Nairobi, gĩtagwo Ngina wa Wandĩrwa. Na ndũgamano ĩgiĩ biacara ya ũgethi wa mũthanga nĩ tumũkĩte gatagatĩ ka ikundi igĩrĩ cia mũingĩ mwena wa Kĩambere rũĩ-inĩ rwa Tana kaunti-inĩ ya Embu, makĩgucanĩria nũ ũrĩrĩhaga arĩa marakua mũthanga kuma mwena ũyũ. Aikari a itũra rĩa Karura makĩeherania na gĩkundi kĩa mbere kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩramata biacara ĩno, makiuga mbeca iria ikoretwo ikĩrogotwo itiramaguna, ĩndĩ no andũ anini tu maragunĩka, kũrĩa rĩu onao mathondekete gĩkundi kĩao na kwambĩrĩria kũrogota mbeca. Mathiũ Ndung'u na riboti ĩno. Biacara ĩno ĩgiĩ ũgethi na wendia wa mũthanga mwena wa Kĩambere rũĩ-inĩ rwa Tana kaunti-inĩ ya Embu nĩyo ĩrehete ngayũkano gatagatĩ ga ikundi igĩrĩ cia aikari a wadi ya Kĩambere, rĩu makĩgucanĩria nũ ũrĩrĩhaga arĩa makua mũthanga kuma mwena ũyũ. Aikari a itũra rĩa Karura nĩ meheranĩtie na aruna wa gĩkundi gĩa Kĩambere arĩa makoretwo makĩramata thũgũrĩ ĩno kwa ihinda rĩa mĩaka 8, makiuga matikoretwo makĩgayania kĩgĩna gĩkĩ na njĩra ĩiganaine. Haja yetu ni hao watu wa mchanga watuachie ile pesa ambao wanaachanga Mtuobare,
kwa simbi ya mto, bali inaachiwa hapa ndio watu wa Karura wafaidike. Hiyo ndio tu anja yetu, na kama hawataleta hiyo pesa, tuache kufanya biashara na wao, waende watafute mali ingine. Kuringana na muikariri gitu wa Felix Abeji, mbeca iria irogotagwo thogori-inĩ ĩno itikoretwo ikiguna aikari itura ria Karura harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere, ta gũthondekwo kwa mabarabara marĩa mathũkangĩtio nĩ rori iria irakua mũthanga hamwe na tabarĩra cia maĩ. Madhumuni yake makuu ni kuimprove education ya hii kijiji. Second, tuweze kuona hii hospitali haina choo na imekaa almost a year without a toilet. Daktari wetu wanaenda kwa choo, wanaenda kwa kichaka ama kuomba choo kwa neighbor. Tuone kama hiyo choo imejengwa wananchi. Muthi wa ira kuratindire ngucanio thutha ikari ya kuhinga barabara ĩno o nginya orori ĩrĩa ĩrakua mũthanga ĩkarĩha ciringi 1,000 makiuga marenda kwĩrĩhagĩria mbeca ciao nĩguo gũtwarithia na mbere itũra rĩao. Hatunjaona maendeleo, hatunjaona kitu imetufanyia na inatoka hapa kwetu. Vijana wengi sana hapa kwetu wanaenda wanapakia lori wanapata kitu kidogo, na ile kitu mingi inapatikana na huko juu simbio inalipwa. Haitusaidii, vijana wetu hawasaidiki. Ihinda-inĩ rĩu nĩ mokĩrĩire MCA wa Oleni Master makiuga nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi gĩa Kĩambere, ĩndĩ ndakoretwo akĩmarũmbũiya kuona makoretwo magĩtigĩrĩrwo na nja. Aliangalia sisi na jicho ingine ya kando, hatusaidiki nayo hata kidogo. Yetu sio kusanya pesa ya kujitanjirisha. Hata unaona vile nimevaa, sina koti ya kuweka pesa mimi. Mwena-inĩ wake Oleni Master nĩ areganĩte na ndeto ĩno, akiuga kũrĩ na maabitha thirikari ya kaunti makoretwo magĩthugunda gũthondeka gĩkundi kĩngĩ nĩguo megune o ene, na mbeca iria ikoretwo ikĩrogotwo mwena ũyũ nĩ irehete ũguni mũnene kũrĩ mũingĩ. Mdanganya watu wa Karura kuna kitu mnawatengenezea, pesa ikianza kupatikana ikuwe na kuliwa Embu, haki ya Mungu Yesu akubali. Hii maneno yote ikifanyika, sana sana hii hapa Kĩambere Ward inaongozwa na mfanyikazi wa gavana. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u. Na igeria-inĩ rĩa kweheria nganja kũrĩ arĩmi a macani kaunti-inĩ ya Kirinyaga igũrũ rĩgiĩ marĩhi ma bonathi, rĩu mathabu ma mbeca marĩkagĩrwo matinga-inĩ mbere ya arĩmi nĩguo makamenya mbeca iria mararĩhwo nĩ rĩendekithia rĩrĩa rĩheanĩtwo nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Zone 5 ya macani John Mithamo hĩndĩ ya mũcemanio na kamĩtĩ cia cienderio cia macani cia itinga rĩa Ndima, akiuga ĩno nĩyo njĩra ya kũrehe waragania kũrĩ arĩmi. Thutha wa matinga maingĩ ma macani kuma icigo-inĩ itiganĩte kũgũmĩrwo nĩ mĩrũrũngano ya arĩmi magĩtetia marĩhi ma thĩ ma bonathi, rĩu rũhonge rwa KTDA rũrĩ mũbango-inĩ wa gũthundũra ũrĩa mathabu ma mbeca cia arĩmi marĩkagwo. Namba 3 ĩrarĩ Kahuro. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio na kamĩtĩ cia cienderio cia macani kuma itinga-inĩ rĩa macani rĩa Ndima kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũikari gĩtĩ wa Zone 5 ya macani John Mithamo Sana endekithĩtie mathabu ma mbeca cia arĩmi makoragwo magĩkĩrwo matinga-inĩ nĩguo arĩmi makamenya uma wa mbeca ciao na ũgakorwo na waragania. Nĩkĩo ndauga na mũhĩtũkĩri haha ndagĩka ĩno andũ aitũ atĩ mathabu marĩkagĩrwo haha ACC. Nĩmwahĩtũkia ũguo? Oya iboko tuone. Nĩmwahĩtũkia? Watani? Board of Directors. Tũraiguthanĩria hau? Wasana ugĩte matinga maingĩ ma macani mwaka ũyũ matinahota kũrĩha arĩmi wega ta ũrĩa maratanyĩte kumana na kũgũa kwa ndora hamwe na kwaga gwa thoko ya macani mũthemba orthodox bũrũri-inĩ wa Iran. Na ũrĩa ndora ĩrĩ igũrũ noguo mũkũria nake nakĩ? Rĩu twarĩ na mwĩhoko mũno tondũ kwĩ hĩndĩ ndora ĩrakinyĩte igana rĩa 60. Ũguo nĩmuonete ũguo? Ĩracoka ĩracuka. Ndeto ĩgiĩ gĩkĩro kĩa macani marĩa arĩmi maratwara matinga-inĩ kĩario na njĩra nene ta mũhĩnga harĩ wendia wa macani maya, kuona mathĩo marakorwo marĩ ma gĩkĩro gĩa thĩ. Tũthiĩ na mbere na gũthondeka quality itũ. Ithuĩ mũthurĩte ta atongoria anyu. Tũgitĩre indo ciao. Tũgitĩre indo. Tondũ cost of production nĩyo ĩrehete thĩna.
Riu arimi makihinyiririo gutua macani ma meri na mururi niguo na mbeca ikorwo ikiongereka na matige gukorwo magicogerwo ni atongoria. Nitunyitirire ivio uhoro wa quality. Hau noho turagwira hanini ni mwaigua nginya FU ni auga o how to na twanyitanira taithwe ta director aria twiho ni njui ni tugutobora. Majani mara transport na nduthi niguo katiguo niguo andu aitu na ndahenania munjire ndahenania undu mundu agikorwo akovorete majani kianwe na aroka kwendia kia ruhiu umenya ringi andu aya matuire majani maria ingi makindira ikabu niguo cieke atia undu nduthi ndirigikua majani mau kiria yani ina limitation so iyo ni njira imwe ya andu kurora. Riu kiria arimi metereire ni marihi mega kuma kuri macani mao o makinyiriria mbeca cia macani mao kurihirwo itinga-ini riao ireti ruhonge-ini rwa KTDA. Chai wagurwo mbeca mundu wa gutara no ni akaunti wako wasira wadima amesha itoma mbeca cigana iyo ni kwandikite eta igwa system woni ngura thondeka na ni njega. Handu-ini ha Kameme TV kuma Ndima kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kiarie. Na leo reke twambe tuikirie oro ringi mwiroreri wa Kameme oro hanini ni turacokereria itena ria gatatu. Bogwa Jogona kuma githunguri kia Wairera umuthi ni njukire kwira taito wi dhahabu na ngakena muno to ndagia taito tene migunda turagaya gathirathira no ru umuthi ndina hakwa ingitira hakwa na ni ngoya ati ni nguthi na mbere ngigura na dhahabu ngiikizaga nao tondu matina disappoint na manjirire mugunda na ngithi ngiwona na ni mahe taito na ni ndamiona kuo no ngucoka ringi nigetha ngure migunda miingi na njuke na arata kwa ingi nigetha tuthi na mbere na thabari na dhahabu. Thengiu dhahabu na tuguthi na mbere na inyui. Kiumia mweri 29 Septemba Kameme FM na Kameme TV tunyitanire na Martin Janet niturakurehera mega kigosho mashinani live 2024 o hamwe na mahoya makuhoera ciana riri haririria gwika igeranio ciao cia kuhinga mwaka ni kuria Ruiru Stadium. Oho no tukahoya kuhukia mitino ya miaki mathukuru-ini na mitino ya barabara. Martin Janet ni agakungwira nyimbo igiri njeru muthenya uyu ndungata cia Ngai matongoretio ni Dr. Victor Gabriel o hamwe na aini na atongoria bururi ni magekinya igongona ri ni Sunday arwimbo tu na guthaitha Ngai ndukanatire. Salimika hewani, salimika hewani 254 Kegwa koi huo mulio mashete shwa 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 o Jumamothi ni twekenere live mitambo-ini ya Kameme TV and now live on Kameme FM. Jeta First Officer Jeff Joroge na twina Mr. Lazima Kashike DJ Karis Wanagiria kanyama tureke tukameruka jimete kura yumo neguthungutha twaranirie iheo mama mwago kwagira Kegwa kuihwo murio Jumamothi utuko thaa 4 live on Kameme TV and now live on Kameme Kayuka Muingi utuko thaa 4 nginya thaa 7 Kegwa kuihwo murio.
nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũikara mũtambo-inĩ. Tũrathiĩ na mbere na mũtambũrũko wa mohoro. Mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 75 Reverend Mary Mambo na ũrĩa nĩ nathi nĩ agĩire na mwĩto wa gũtungatĩra andũ arĩa magũmĩirwo nĩ ũkĩa itũũra-inĩ rĩa Mũkuru gwa Sinai mwaka wa 1997. Mwĩto ũrĩa wacenjirie mũtũrĩre wake hamwe na bamĩrĩ yake kũrĩ mwaka wa 1999. Mũndũ gwĩtwo Mary nĩ ehothire na njĩra ya kwĩruta kana kwendia nyũmba yake, ngari, mũgũnda wake ona indo cia bata na kwambĩrĩria ũtũũro mwerũ itũũra-inĩ rĩrĩ nĩguo gũteithĩrĩria arwaru, andũ arĩa matehotete ũndũ ũmwe na kũheana gĩthomo gĩtarĩ marĩhi kũrĩ ciana, kuona wendo ũrĩa arĩ naguo wa kũmagarũrĩra mũtũrĩre ndũngĩahithĩkire. Thabarĩ ya Mary Mambo yambĩrĩirie rĩrĩa acemanirie na bamĩrĩ hamwe na ciana iria ciũrũraga kuma itũũra-inĩ rĩa Mũkuru gwa Sinai hĩndĩ ĩrĩa arutaga wĩra ta nathi mwena wa Donholm, kaunti-inĩ ya Nairobi mwaka-inĩ wa 1997. Ndĩ ũmwe wa arĩa mahetwo license nĩ thirikari nurses kũruta wĩra, kũgĩa na private practice. Still children mokaga kiriniki-inĩ kũhoya irio every day. Thutha wa kũmenyana nao nĩguo acokire gũtaũkwo mĩtangĩko ĩrĩa mageragĩra arĩ hamwe na mĩrimũ, wagi wa indo cia mũthingi ta irio, na beno nĩ yathire na mbere na kuongerereka rĩrĩa ambĩrĩirie kũmahe ũteithio wa irio kuma mũhuko-inĩ wake. Nyũmba ciao ciothe iria mandwaraga, o mwana ndwara nyũmba yake, ndakoraga mũciari wake kana aciari erĩ, othe nĩ bedridden, metereire gũkua, nĩ arwaru HIV and AIDS infections. Koguo ciana ciao ciathiaga barabara gũcaria irio cia kũrehera their dying parents. Ngiuria Ngai, andũ aya nĩ aitũ, ĩno nĩ Kenya, gũtirĩ mũndũ ũĩ nĩ me hau, gũtirĩ mũndũ ũĩ nĩ ma exista, gũtirĩ mũndũ. Ũndũ ũyũ nĩ wamũritũhĩire mũno na ainũka mũciĩ nĩ atarĩirie mũthuriwe mũrigo ũrĩa arĩ naguo wĩgiĩ aikari a itũũra rĩa Mũkuru kwa Sinai, kũrĩa maiguithanĩirie mendie indo ciao nĩguo make clinic ya kũheanaga motungata ma ũrigitani. Rĩu rĩ ngĩmera othe niĩ ndĩraigua, ndĩronire na ndĩraigua niĩ Ngai akĩnjĩta Mũkuru. Gũtirĩ mũndũ utamakirio nĩ ũhoro ũcio. Niĩ ndoe nĩ Ngai ũnjĩtĩte. Kuma 1997 to the year 2000 January twastragorire mĩaka yo ĩtatũ nĩ ũndũ wa kwarĩnji ũrĩa tũgũka Mũkuru. Nginya tũkĩona tũtirĩ na mbia cia kũigana, tũgĩtĩkanĩria bamĩrĩ twendie nyũmba itũ Buruburu, ngĩaka kiriniki. Ndambĩrĩirie wĩra kũruta wĩra 24 hours day and night, ndaroraga andũ arĩa marwarĩte HIV and AIDS infections. Ici nĩ mbica cia mĩako ya mabati ĩrĩa mambĩrĩirie ũtungata wao. Security yakwa nĩyo yatũmire my husband atige wĩra oke tũke nake. We ahunjagĩria andũ na niĩ ngakĩona arwaru. Ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe Mary nĩ acokire kũmenya atĩ to arwaru a mũrimũ wa mũkingo mabataraga ũteithio, atumia aritũ nĩ makuaga na gĩkĩro kĩnene nĩ wagi wa thibitarĩ, na oho aikari matiataũkĩtwo bata wa ciana gũthecwo njanjo. Tũgĩciria tũrute na thirikari kũgirĩrĩria ciana iria iraciarwo nĩ aciari aya magĩe na infection ya HIV, the virus icio, because 99% of our mothers, the babies, mokaga negative. Up to now we do it. Kũrĩ atumia ndateithagia hĩndĩ ĩyo marĩ arwaru. Today nĩ wa community health volunteers in the field. O ũrĩa mahinda mathiaga noguo Mary ataũkagwo mathĩna mangĩ marĩa magũmagĩra aikari, arĩ hamwe na gwaka nyũmba ya rĩũrĩro kũrĩ airĩtu anini arĩa manyitagwo kĩa hinya. Tũkĩra na my husband atĩrĩrĩ, hajũ tangĩambĩrĩria Raika Daycare Center kana a school harĩa mangĩthomithio, tũkamaheaga 10 o'clock porridge na lunch nĩguo magaika spend na ithuĩ nginya hwaĩ-inĩ, matikuona time ya gũcoka barabara. Nĩguo twambĩrĩirie cukuru ĩno thutha wakwa. Twĩna ciana several, tũtwarĩte colleges, tũgatwara Daystar University, nĩ tũcocaga ciana citũ ciothe. Tũgĩcoka tũkĩdiscover ciana nyingĩ, especially ciana cia airĩtu arĩa matigwo nĩ aciari o makua, mamatigĩra relatives yao kana friends yao, mambagĩrĩria kũmũ abuse mostly sexually, na nĩ ciana kuma
5, 6, 7, 8 years, under 10. Na kuona nĩ mabataraga thibitarĩ wa ũthĩnjani wa hinahi wa atumia arĩa maraheo ciana, mũthuri wa Mary nĩ akombire mbeca bengi-inĩ nĩguo gwaka thieta ĩno ĩrĩa ĩna macini cia kĩrĩu. Challenge ĩrĩa nene twarĩ nayo no rĩu sometimes tũkarima Mama Ruce gũtirĩ gĩtanda nĩ furu. Tugeta form 1 bakuga twina mama ta 20 on the line of theater. Tugeta Kenyatta Hospital matirĩ na gĩtanda. Tugeta Bagathi, sometimes we are so stuck. Thieta ĩno nĩ ihonoketie atumia erĩ arĩa nĩo a mbere gũthĩnjĩrwo kuo gatatũ ga kiumia gĩkĩ. Kuna support unapewa na daktari ukiwa unasikia vibaya unasaidiwa. Alafu kuna well maintained nini, usafi iko sawa, kwa chakula. Alafu na marati tunalala mahali pazuri. Mary nĩ arerahĩra kũnyihanyihia ũgwatania wa mũrimũ wa mũkingo, ikuũ cia atumia makĩheo ciana, kũgirĩrĩria ciana kũgwatwo nĩ mĩrimũ na njĩra ya kũitheca njanjo. Nĩ njũĩ mwĩ hau mũiyũrĩtie mbeca mabengi na imwe na mũtiramenya mũgwĩka nacio cirehei mũkuru tuteithie community ĩno. We mũirĩtu wĩtagwo wa wĩra Njirũ, CEO wa food program ya education, nĩ ndagwĩta please ũka mũkuru we are in Sinai wone ciana citũ cikaraga ona thikũ 2-3 matekũrĩa. Wĩra wa Mary nĩ kĩonereria kĩa hinya wa wĩrutĩri mũnene, akiuga nĩetĩkĩrire mwĩto ũyũ mwaka-inĩ wa 1997 na no agũthiĩ na mbere na kũũtĩa. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Nĩ ngatho mũno Gathoni Wang'ang'a nĩ ũndũ wa riboti ĩyo ya wĩra mwega ũrĩa ũrakĩrutwo mwena ũcio wa mũkuru mwena wa Sinai. Reke tũhũgũkĩre gĩcunjĩ kĩa marĩa matũrigicĩirie. Hihi nĩũĩ nyoni ya njamba nĩyo ĩkoragwo ĩrĩ thaka na marangi maingĩ kũrĩ anga? Ataramu na andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma nyoni moigĩte nyoni ya anga yonaga nyoni ĩrĩa ĩrĩ na marangi maingĩ ta ĩrĩa ĩrĩ na ũhoti wa kũmĩgitĩra kũmathĩra tũcui na ĩkoragwo na ũgima wa mwĩrĩ na mayũ maingĩ. Na rĩu Gĩtaũ wa Wanjikũ nĩ atũharĩirie riboti ĩno. Bũrũri wa Kenya wĩ ngumo ta ndegwa ndũi kuona nĩ mũciĩ kũrĩ njogu, mĩrũthi, ngarĩ, mbogo na munyi iria ciũĩkaine ta Big Five. No ti gũthaka ũyũ DA-inĩ. Bũrũri wa Kenya nĩ mũrathime na magana ma mĩthemba ĩtiganĩte ya nyoni na gũbatithio kĩrorerwo kĩa nyoni nĩ agendi anja na gũkũ bũrũri-inĩ. Kenya kwenyewe tukorwo tũrĩ arathime, tukorwo na nyoni 1,000 cigana rĩmwe. No cithiaga cikĩongerekaga o ũrĩa tũreka utafiti witũ. Watakũkora hĩndĩ ĩngĩ ta hĩndĩ ĩngĩ he kũndũ tũtakabĩte ta gũkũ north mena Moyale, Mandera na kũrĩa Rokichogio. Kũu kwĩna nyoni bado tũngĩthiĩ na tuongerere. Na nĩguo gũithĩra ici tũgacemania na ndagĩtarĩ Peter Njoroge, mũthomi na mũtaaramu wa nyoni kuma rũhonge rwa museums gũkũ Nairobi. He mĩthemba nyoni he nene na he nini, nĩ mwĩrĩ nene biũ, nĩ nyaga na ng'ano ciayo ũrĩa teng'eraga kahoria mwaki, itumbĩ rĩao nĩ ta matumbĩ 24 ma ngũkũ, na he tũrĩa tũnini biũ ta tũnyuinyui tũnyoni twa nja akagokaga nja twĩtagwo kĩrĩa twĩtagwo sunbird na kĩrĩa na firefinch. Ndagĩtarĩ Njoroge ahithũrĩtie wagĩrĩru wa rĩera, DA, mĩtambũrũko na irema nĩ itũmi cigucagĩrĩria nginyagia nyoni kuma mabũrũri mangĩ ma Afrika, Rũraya, Asia, Amerika gatagatĩ ga icigo ingĩ. Koragwo twĩ namba 3 Afrika na namba 10 thĩ ng'ima, namba 13 thĩ ng'ima, aya arĩa mena nyoni nyingĩ. Na rĩu kũu nĩ gũteithagĩrĩria maũndũ maingĩ ma andũ agendi. Twĩ namba 3 Afrika rĩ, ya mbere ĩkoragwo DRC Congo nĩ ũndũ wa mĩtitũ na mena iria, na akerĩ makoragwo jirani yaitũ Tanzania, bũrũri wao nĩ mũnene wĩna mĩtitũ na wĩna kĩ. No nĩ ũĩ mũmbĩre wa nyoni nĩ ngũrani na mũndũ, mahiũ na nyamũ cia gĩthaka iria cirũagĩra anga? Ũhoro wa kũgegania kũringana na ndagĩtarĩ Njoroge ahithũrĩtie nyoni ya njamba ĩkoragwo ĩrĩ thaka gũkĩra ya anga. Kĩ binadamu uga mũtumia nĩ mũthaka, nĩ eumba nguo thaka kĩ, no harĩ cia nyoni-inĩ nguo ũngĩkona nyoni ĩna makara mathaka mũno, most likely nĩ male. No kĩũria nĩ hihi gĩkĩ nĩkĩo kĩhumo kĩa uge kũgucĩrĩrio nĩ kĩro ta nyoni? Nyoni ĩgucagĩrĩrio nĩ ũthaka, nyoni ya mũtumia ĩgucagĩrĩrio nĩ ũthaka, ũthaka ũcio ũra express atĩ nyoni ĩyo ya njamba ĩna genes njega
nyoni ĩyo no ĩndeithie gwĩka atĩ kũrera ciana. Ndagĩtarĩ oigĩte tiga nyoni yanga kwenda gũtiga njiarwa thaka, kwaga marangi maingĩ kũrĩ nyoni yanga nĩ njĩra ya kwĩgitĩra gũtharĩkĩrwo ĩrĩ gĩtara-inĩ hĩndĩ ya gũkomereria matumbĩ. Harĩ ingĩ ta thonjo wona ciaka itara nyingĩ mũtĩ-inĩ ũmwe ũkaigua cikenegena mũno. Mostly icio iranegena nĩ males cikĩenda gwĩta female. Na nyoni ĩrĩa yakĩte gĩtara gĩthaka biũ no ĩkũ attract more females. Koguo ya attract more females rĩ, icio nĩ polygamist, nyoni nĩ polygamist. Ĩrĩa ĩkũ attract more females no ĩgũtiga kĩ? More offspring. Koguo in biology na research itũ tugaga nĩyo the fittest. Ongereire nyoni yanga yonaga nyoni ĩrĩa ĩrĩ na marangi maingĩ terĩ na ũhoti wa kũmĩgitĩra na kũmathĩra tũcui. Evolution ya sexual ũrĩa cikĩũmbĩtwo, tondũ male ĩkĩũmbĩtwo instinct yayo ĩtige as many young as possible. Nĩyo ĩtagwo survival of the fittest. Rĩu ĩrĩa ĩthaka mũno na ĩrahota ona ĩra-imply atĩ ĩna genes njega, koguo female cikamĩenda mũno na ĩna genes njega nĩgetha cigatiga ciana nyingĩ. Ndagĩtarĩ ahithũrĩtie o ũrĩa nyoni ĩrĩ na marangi maingĩ noguo ĩkoragwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ na mayũ, na ĩrĩ na ũhoti wa kũng'ethanĩra na nyoni iria cingĩgeria kũiyũkia gĩikaro kĩayo. Ũndũ ũngĩ ũtoĩ nĩ atĩ nyoni yanga ĩgucagĩrĩrio nĩ nyoni ya njamba ĩrĩa ĩrĩ na mũting'oe mũraihu na ĩrĩa ĩngĩthũngũtha wega. Akorwo na mũting'oe mũraihu mũno wa black na tũkonaga kũndũ nyeki-inĩ gakĩrũgarũga. Icio ũrona ciĩna mũting'oe mũraihu na ĩkĩrũgarũga rĩ, nĩ male, nĩ cia njamba. Ĩrarũgarũga nĩgetha attract cia kike ciũke nĩgetha ĩkĩbreed nacio. Na rĩu cia kike ciũkaga cicagũraga ĩrĩa ĩna mũting'oe mũraihu makĩria, nĩyo ĩkoragwo ĩ fittest. Twaneka research tũkona tũngĩongerera ĩno mũting'oe ũraihe rĩ, kũngĩthiĩ atĩa? Rĩu tũkongerera, tũkanyita nyoni tũkamĩongerera kamũting'oe extra artificial, ũkona yothe cia female cioka harĩyo muongerera mũting'oe. No thĩna ndĩngĩhota kũmbũka, na rĩmwe kũmbũka gũgũthiĩ atĩa? Ĩgũka ĩrĩo nĩ nyamũ ta ĩno, nyamũ ta ĩno ĩgũka ĩmĩnyite. Koguo ĩgakorwo hena trade off, mũting'oe ndũkaraihe mũno na ndũgakuĩhe. Wakuĩha ndũgũciara, waraiha mũno nĩ warĩo. Na mũthia mũthomi wa nyoni oigĩte ingĩ nĩ cikoragwo na mĩtugo ta ya mũndũ. Gũtiĩkĩagaga ungumania kidogo. He nyamũ twĩtaga social weaver sitcom. Wahota gũkora ĩno rĩ, ĩna mũkana kĩ, no nĩ ĩrauma nja ĩgathiĩ kwa jirani. Ĩtagwo extra pair copulation. Ndĩraiganĩra mũciĩ, ĩkarũga hau. No na female nayo rĩ, ĩkauma ĩkarũga ĩgathiĩ ĩkarekia itumbĩ kwa jirani. Ta nyoni ta ici mũthũ na ingĩ ũguo, na ingĩ cikaraga ciĩ ngurubu ta kĩbamĩrĩ. Wahota gũkora ta gĩthegethege, andũ arĩa moĩ gĩthegethege kĩa Central Kenya, gĩthegethege gĩikaraga kĩ bamĩrĩ. Ũgakora nĩ bamĩrĩ, mũthuri, mũtumia na ciana ciao na ciana cia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Mwana ikaikara akinya age fulani akaumagara, o ta ũrĩa andũ maikaraga. Ĩ hihi we wĩ kanyoni mũthemba ũ? Kameme TV tabarĩra ya marĩa matũrigicĩirie ĩngĩkũhe ũhoro gĩtaũ, njĩta gĩtaũ wa Wanjikũ. Na nĩ ngatho mũno gĩtaũ wa Wanjikũ nĩ ũndũ wa riboti ĩyo ĩrĩa tũharagĩrĩrio mũthenya wa Jumamothi, na rĩu tũkwamba gũikĩrio oro hanini nĩguo tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa mathako. As the sun rises, so do we, as we trust it to rise and set without any worries interrupting your day. StarTimes Home Solar Solution with solar panels, hybrid inverter, and lithium battery. Powering your prosperity and happier life. Empowering you to do the things that really matter. A complete and reliable home solar solution. Call us today. StarTimes Solar. Power your life. Kabla nichukue simu yako, wacha nikwambie. Ile mawe ambayo ilikataliwa na wajenzi, nimeipata leo. Nimeenda kuuma dengu. Wow. Nimeuma kamawe na mwasikia uchungu. Nikajua, haya. Kumbe ile mawe ilikataliwa na wajenzi na kwa ndani ya dengu.
Ai, nasikia uchungu. Ili kuset mawe kwa ndengu kama sikiza tune yako, dial *811 *616#. Sirael sindonyo, Sirael sindonyo, wageko, wageko agadia ya, wotobetono. Turagetago data, eundeidweto, rongidiasha. Vale hago kokoya yokalai kwa kuboko DSM Place 4 floor. Tokana gathone kuduta. Karibu sana, nitukwendete muno wa mweroreri wa Kameme TV, tukwendete muno na ngoro citu ciothe, na nikio tukenaga muno riria tuoka Sunday tukanyitanira nawe, tukagoca Ngai hamwe, tugakungwira mawiko ma Ngai, tukariganirwo ni stress, tukariganirwo ni monene no nyinyi witu. Na hero bogo guthakira. Yes. Twamwire tu ina wega muno. Weta gwate. No male kwelolela. No male kwelolela. Magegele. Magegele. Urathimwo nĩ mũthenya ũrĩa ndatwarirwo kanitha-inĩ ngĩrwo kwĩ Ngai ithe mwana na roho mũtheru. Na hatakire undu tanganja riu twi mwena uria ungi ni undu wa mathako tukimenya uria nakuo guikaire kirabu kia Gor Mahia ni kiambiriirie wega kimera kia mwaka uyu kia ligi nene ya bururi ya FKF Premier League na uhotani wa bao 4 gwa kibugu magithaka na Mathare United thiini wa imwe ya ngucanio ithatu iria ithakirwo umuthi. Ngucanio-ini ingi Bidco maumire kabati ya bao 1-1 na Bidco